na ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa gũikara rĩu ta kabogo nĩ araria mũno Waititu na aretererwo handũ aigua hena handũ agathiĩ athiĩ hau agathiĩ akauga atĩ ena marũrũ maingĩ mũno ngoro ithuĩ thirũ tũngĩmũteithia twĩ thĩna-inĩ o take ona ithuĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno twereirwo ona we nĩ mwegega tondũ we yahandĩte gũkuĩrĩria tondũ ekanyamũ ahetwo aitwo gakĩrutwo magego-inĩ andũ magĩthiĩ igoti-inĩ erĩtwo nĩ ũrĩtheragia rũĩ andũ angĩ magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga ĩhĩ ũyũ mũndũ gwatuĩkire na kananengerwo gĩtĩ kana wabici yothe ya mũingĩ nĩ eroragĩra haraihu rĩu akĩrĩ na bitterness ĩyo tondũ nĩ aigaga atĩ nĩ arutire wĩra mũnene mũno na akĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno na thirikari ĩno nĩgetha yoneke na ndĩrĩ ya mũtambũra rĩu no ndĩmwĩre nĩeke atĩ nĩoe kamera o rĩngĩ au gũkũ rĩu thĩna nacio ciugo ciauma kanua rĩ iticokaga no au gũkũ auge nĩ excitement ya mũingĩ ndirega kuona handũ aingĩ manyitanĩte ũguo mahana ũguo manyitanĩte gĩthemba kĩrĩkũ gĩthemba kĩu na ciugo iria ndĩraririe ũcio ti mũrũgamo wake wakwa wa Waititu safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo Katatu Kĩhomoka Njoroge Ngari akoragwo kũrĩa USA kana nĩ US of America nĩ USA no ngenda kũmĩta ũguo no yes nĩ njua andũ maiga US I am from US of America ũtĩrĩ mũndũ wa gũkũ ũtarĩ wathiĩ mũndũ wa gũkũ ũtarĩ wathiĩ I'm telling you ona andũ aingĩ ona arĩa mathiĩte na okĩte gũkũ rĩ no kũmũ nĩ ũkoragwo gũkũ rĩ ona maita maingĩ ndaugaga US maugaga atĩa akwĩraga rĩu state ngoragwo kũrĩa California ngoragwo Texas ngoragwo Minnesota no ndĩ inya mũno ũigua mũndũ aikwĩra atĩ mũndũ especially ũikarangĩte na kũu no andũ arita rĩmwe rĩ ndĩrambĩte gũthiĩ USA ndĩrakinyĩte America hanini arĩ America nĩkĩo ũterĩga kũnyua na ndũkĩmwĩrĩte ona mũtakĩrĩganĩte ũmũthĩ ndatinda ndĩhurũkĩirio hau itarĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndĩrerirwo tũngũgeithie mũno nĩ andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa gĩcagi gĩtagwo handũ hetagwo Kĩhara hau ũguo twarĩ na kũu Saturday twathiĩte gũkũngũĩra thũmbĩ ndĩ ndũgũkĩona rĩu marakĩnjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno makĩria rĩu ũmũthĩ ndatinda ndĩhurũkĩirio hau ngĩthikĩrĩria bũrũri ũrĩa ũrauga na ndona maũndũ akata makirĩte centru tondũ rĩu nake Waititu rĩ athiĩ irarĩ kwa Martin wa Jandeti rĩ kũrĩa Rũirũ rĩ anengerwo kamero aratuĩkire excited nderega kuona ground teyo aca uma siasa-inĩ active aratuĩka excited aria meria tangeria nĩ mũthuri eragwo kufoka alifoka aria jamaa ishetagwo muziki wa kufoka no rap music unaka Waititu ni kufoka maneno ya Kikuyu atiriri onake na guo kumenya nĩ mũkĩru hau nĩ akĩrĩte hau mwana ũcio witũ nĩ akĩrĩte hau atiriri mũndũ atigĩte iga kũndũ gũkũ kwĩna ngoma gavana wa mbere mũndũ mũirũ Mũrang'a atigire atwĩra gũkũ kwĩna atigire atwĩra kũndũ gũkũ kwĩna cio na mũndũ ũngĩ aracoka araiga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna ngoma ihana ta ciĩna ngoma nĩguo mũndũ ũngĩ nake araugire tondũ rĩu rĩ maũndũ mangĩ nĩ makĩriga tondũ rĩu nĩwamenya nĩ mũcimba wa kujitakia ambao hauna kilio ndũkĩthiĩ ũtuĩke excited nĩ kuona kĩraũndi na wĩciria atĩ andũ matiranyita ũrĩa ũrauga maraigua ũrĩa ũrauga na Waititu rĩ nĩguo kũrwo ciana ciake nĩ ng'ima rĩu nĩ ng'ima harĩ ciugo atabataire kũhũthĩra especially rĩrĩa gwatuĩka andũ nĩ matukanĩte exactly ciugo ataguo kũhũthĩra rĩu ũmũthĩ ndiramenya kũrĩa atinda no ndĩraigua ta ngũciaka nĩagũcerete harĩa Kiambu Road naima kũgeithio nĩagũcerete harĩa Kiambu Road nĩũkinyĩtie ngeithi
ona riria njiguire kakiribu kau nduga ina kamuthurio akadereka kuona andu aingi macokaniriirio hamwe tiriri ndirwo twina thina twina thina na kena thina na riu na kiria guo gwikari maundu maingi muno Waititu augaga na ndana muthikiriria na ni mundu wina ruo runene muno na thirikari ino tondu menye no heanite ngari ira yetagwo Tundra hindi ya campaign no aririkana gikari yetagwo Tundra wanyita gikari kiu agurite governor wa Kiambu niguo akigurite agicoka hindi na campaign agikineana gigeke ki campaign he tumaundu era akiritwo ni tugwika ni tuguthondekwo tondu hindi wa menye ni arikitie hindi ya campaign ni arikitie kweherio impeachment ni arikitie kurutwo ni mundu ukoragwo na ruo runene muno na tondu ungiherio haria ukiuriri he karuo na riu haria tumaundu akirirwo na aria mamwirire ri kwe andu matiritaga andu ta hiki kwirerwo mundu arikia raya kudamp hello Leda when the mission is accomplished no that's just by the means ulauga wego akiri guo ora iki kwirira kindu unjikire undu tijikira undu gucoka ukanjikira uguo nie ndagwikira itizatio masi of course tijikira wona njikira ri na ni nikeka atia nikagwikira ukanjikira igeka gugwikira mera utiti ta muhiki ajita meragirwo nginya ngari meragirwo nginya matakaya na gutwarwo nyamu ciitagwo paid trips fully paid na gutwarwo nginya nja wa bururi akengwire maheni tithire Waititu ni igari akimenyaga ũũ maheni tithire maheni tithire mwana ũcio witũ nĩ igari akimenyaga ũguo he was done ihinda riake ria undu ria wabataranika geke ni ekire ndi ahingirie na riu ona kiria ngika kiega ri riu ne acokaniririe aririkane ati mathire maya ena mori uthie kuru kunene mangimutwara aca tondu wambe menye ona andu arikia kuma gitini andu niguo macokire kurania ati mundu akoragwo wa Nyandarua kana wa Kiambu wanyita na magicoka makirana atiriri mundu uyu ri arorwo wega ri na kabiru gathimwo wega ri no wa Nyandarua riu koguo acoke ku Nyandarua athi akarugame Nyandarua agetagira micemanio na kuu ya Martin na kuria riu ona ndirathita kuwika ndiragire kandi ngirathire heane uteithio wakwa kwi Martin njoke ngire riu maundu tangigweta na kana ukigweta ugweta mwina andu arika riaku na arata aku no ti hindi okwaya microphone ukaria maundu ta macio umurikitwo ni kamera ciothe nginya cia thimu no menye kuri andu marari kuu metereire maigue kiria kirerwo riu aragitohokwo ndu wa hasira ni itumaga mundu etane maundu maingi na mukumeni ndu ya gwitaga koko kia njau riu bwelege tuge Waititu ni ekwenda akinyiri uhoro ni athuri erwa atiriri muthuri akinyia miaka yake ri ni mundu aguo gwicokaniriria na gwicokaniriria ni kuga atiriri agathima nginya ki miario agathima nginya miario na ciugo iria gwika atia ekwaria no ti gutwika excited aca na ihinda riake ni ikinyu ria gwikara riu takabogo ni araria muno Waititu na aretererwo handu aigua hena handu agathie athie hau agathie akauga ati ena maruru maingi muno ngoro ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩmũteithia twĩ thĩna-inĩ o take ona ithuĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno twereirwo onawe nĩ mwegega tondũ we yahandĩte gũkuhĩrĩria tondũ ekanyamũ ahetwo aitwo gakĩrutwo magego-inĩ andũ magĩthiĩ igoti-inĩ eritwo nĩ ũrĩtheragia rũĩ andũ angĩ magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga ĩhĩ ũyũ mũndũ gwatuĩkire na kananengerwo gĩtĩ kana wabici yothe ya mũingĩ nĩ eroragĩre haraihu rĩu akĩrĩ na bitterness ĩyo tondũ nĩ aigaga atĩ nĩ arutire wĩra mũnene mũno na akĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno na thirikari ĩno nĩgetha yoneke na ndĩrĩ ya mũtambũra rĩu no ndĩmwĩre nĩeke atĩ nĩoe kamera rĩngĩ au gũkũ
Riu thina nacio ciugo cia makanua ri iticokaga no ugoko we ni excitement ya muingi ndirega kuona handu aringi manyitanite uguo mahana uguo manyitanite githemba kiu na ciugo iria ndiraririe ucio ti murugamo wake wakwa wa Waititu na ndora nogorire muno cio agere igatiriri uyu bitterness ira enayo ngoro-ini iramuria kumuria ina meri to wega ni madago kirwa unapumua siasa kwa mapafu kwa mapafu Waititu no kuona maundu mangi mekumira taru niguo ambagiriria gucimburio ukaririkanio gacira gaku ngakaria kaugite angatea ati gatire ga guthikiririo tirite guthikiririo ukero fairo yaku irorwo ringi ni irorwo ringi no igirirwo na igenyo cia Kiambu wakamuiro menyete oro gwikari 2027 ndigikije ori haga mawakiri ndare yake kone ndiramutara ingimwira atiriri muthuri okoro wikanya mwarimite ri abori uhorerete riu ramata take a back seat joke ndimwire na ciana ciaku ni njiganu riu gwika ati kugamba uguo aragamba reke omoerere riu manegere the mantle, we give them the mantle. Yes, no we are going to wait and we are going to sit at the periphery, yes, watching. That's exactly what we shall be doing. Yes. Who are you? They come for school fees in the club. Who are you? Yes. A bit close at home, eh? Yes. Yes, mambo ikuwe sawa sawa. Ono koro nigi no gika maundu macio ni gikiuga riu ningi no wega ndukama overdo asa ndugatuike athiru ningi urikigira gukira muthuri ugikiria asa to rugo kiingira mecii yo no koto mecii atingi tuika ati ni akuhurirwo hi no ningi ndenda guikara ukimenyaga ati no kuri andu angi me thiini wa thiriku ino eni wathi ukerorera ukona ni manu kwina hia o rugo gukira ndugake gukiita kwa tarwe mwihia wi wiki bore no kaibira irabu-ini ukono ko you meet your fellow sinners na kwe hinya to twa mwihia muno you are towe uthia kungiye kukijaji exactly well once in a while yes just go there, be happy india to mahindi uguo ikindu kia muthemba yes wirorere my style here and there, yes ona ubi wa ngai ukenie ona andu ange makibreak kou ikindu kiho yes and then you go home happy yes and then because it's on a Friday on Saturday ukira jomoka thie kwa kinyuthi na to kinyuthi kirio thia every other day thie kwena inyuthi ciukite bypass sina good services exactly yes. Hano koni sirikizo 500 yes kana 700 ona tote ore urakwenja no urakuhura exactly ona ndigumenya he andu hari hago 200 gini endi yes because kwena nginya nyamu itagwo scrubbing yo thio ndio kuona yes no gekirwo nyamu ndikane kire igire cikira wa ndikane ne kiukaba cikiragwo wekirwo kiukaba ukometio gatanda-ini ugacoka ugakurutwo no gastimwo yes uthio nigetha riri muskini yaku ikahota gwika atia kuhihia ora kwagiriire. These are some of the things, by the way, you are not supposed to miss once in a while. Yes, thio skirabwo nitiguo na kugikihoteke kokoro mena kiriria itagwo kiriria stone massage ikuoyo yes ona hengi ndonete by the mundu arikagia maguru kirai na hena tuthamaki twakuria ngoci cia na guku guo maguru na guku guo rungu karia ngoci ciothe yes kwira asineu cio ndigikimiende ino ya gwikirwo guku thi ugekirwo sinero guku guo igathi gucunite iyo ndigwicia ndinginyu bypass iyo ona gikora guku ndiri bypass no ya tuthamaki ikuo bypass ti bypass bururi-ini ikuo na ni Saturday riu wagichomoka wagithio geko tu maundu ta tu gakandwo guku ciande gukandwo ciande
Ena ndwagera garu ningi ukirutwa sati maruta mundu sati rimwe. Kwe aru makwera go maige wiga sati thi. Tondu matige ukanda ningi guku cianda-ine wina sati. Maguta matigo kiaka sati maguta. One. Na kule ange mawikagia moko na ukoguo na ngundi. No, you need to learn about these things. No, but I want funny. Ngundi muthuri ni kunogoro maso. Kunogoro maso na mundu aragukuruta guku githuri na ngundi yake. Mbaso ri kwara kunogora habu. Maso ya githuri. Atere ri kwenjerwo thi ndigua. Aka esti. Ugo se bara yera ndo cia ngundi. Na ngiru gukugutha. Ya gukugutha by the tari mundu by the muhitaniti. Roka igwaru. Agakwira tretagwo deep tissue. Azoga ko ya gitamba kiria kihiu. Aigwa ni kihiu agakuikiria. Oye la ko. Aigwa ni kihiu agakuikiria. Koro classic. Yes. Ando se moko mathomeire. Ti aya itame yakwa moko maumite. Ne thimu imwe ya mundu wikiria wikuria kahatia. Hello. Jaisi. Waigani urenda wira? No hota kumoya andu. Wa massage? Kumoya njoga thambia. No ngeramo. Eka wira haruirwo hakairu no uke. Araguthaga maru akahatia. Atu wa macani. Akohutia na ngothi icio cia moko ukaigua ca gutema. Agothia ko massage. Ni massage ni thutha wa no enjwo. Ni wenjwo? Ni. Yes. Ni wenjwo. Ndagithomeire na ndari amenya horo ucio na gicagi-ini ni wi maundu maingi matikoragwo. Na moko make ndwe ni momu. Ero agucire na mai mahiu. Okereria gite. Autega tamba kauraga moko macio maraigua kamacimai orati maiu akujira guku nderu-ini ugokira na menya gatamba kau nginya ni ndu wa gwikama kula gicagi akuhutia na moko ni hard yes agekira nyamu itagwo ndeto agekira ndeto hau acoka agaikia gitambaya agakanyita uguo agakahiha na moko ugakiona gatikira hiu tiga hiu akugira guku nderu-ini ugokira nake ona munyitaga uguo mugokirania mugokirania ni urakahiuhite kwani ni moto mwita kubafu kama ni moto na kulichoma kunanichoma. Lazima mwili yako basi, ngozi yako basi ni soft sana. Soft ile kwa kwake komu kuna alikuwa masani. Ndio soka ndio yakane kilwa kiria. Orientation. Kogo ne ruwa this is what you do. That kuma hau riu. Unyita mundu ucio ambia kubika atia. Massage kumumoya. Na kio ndio ari guthiurukagia mutwe mwena na mwena uyu. Akuigira guoko haha. Kana akunyita guoko agakurehe na guku uguo thutha. Ara gucokia thutha. Ara gucokia thutha mugathie nake. Ukauga gapuku. Aliga wate akunyita na kurekia. Tere mundu me to ikia makoria mama sani ikirori iguru. Akunyita na kurekia. Oga ko yara ngano icio na gukunja. Yes. Ara kinyo thida ndaigirite kinyo thia ara hakairu. Muhiki ucio ndakunjuraga. Akwendere go unyitithania moko na athutha. Amathi era o stress. Aigeria maka ugu nigetha ago stretch. Akagwire. No ngira rango kamwira ndikwenda ano cio we. Ndikwenda ano cio we. No nginya ucagure riu ningi tondu it is not always. Yes. Ugacagura handu hega. Ukota gwika atia? Ukota gukena. Yes. Wende mbungwe na furaha bwana. Ukauga at least once. Yes. No arutwo ngoci cio thiu. Mwire uthi waku ahota gwika atia? Waitiririo mai maitagiriria mundu guku uguo. Wacoka wathambia ngana ndu mathambagia na ngaracu itoka ni ngaracu kana ni hangarata. Nicio uragererio guku uguo. Hangarata icio. Yes. Nigetha at least
oh you are happy ugatuika ukamenya ati uthi waku riu ni soft ona no wathera wahingura marima mothe eni you see you just want to drink beer and just stay like that ati wathi kinyothi kire uri urakwenja ni urakuhura na arikia gukwenja agakuhura uguo no guthambagia agacoka agakia gatamba ya tumai-ini hau ona timai-ini ikagia jagi-ini ke jagi-ini akai uguo akaiya kugereria hau agakuhura acoka akihaka spirit moko akugereria thiu kugereria athiete akwira ni meri yes Riu uguo niguo magoti marakiuga umuthi it was the 4th I'm telling you yes kuratuika the 4th ona ne yakati ona ne narugamio na makauga tuthingota kwaririria uhoro wa mwana utekete atia utari muciari no twariririe kete atia aciarwo na riu no akimenya ni kuratuika ati bunge ni haririirie gugitigirira ati ne ya discuss na ya shira uhoro wa mundu witagwo the DP yes Rigiji tondu ni marenda marakira makona tatagirire giturwa-ini kiu mageciria undu uria ungikorwo wi mwega ni gwika atia impeach kumurucha inje na kenaugire atiriri it is not as easy as you think yes if I'm going down we are going together mwana ucio wanyu ri arigore muramuria kiri otire ora thire kumira ogo muraguthana kebui uri athiriri ayo na witu no kugweta kirima tu anyene magweta kirima kari uru na riri na guthia githumo gukinyia ngeithi cia andu a kirima kwenda tugeithanie githumo aza la kore kerizo arigire na miaka 30 moja 35 he is not a small man yes ta mundu wa koina ini oguo no ruwa ndora maramu akiuzi kuga atiriri nginya maundu maria we mwenyewe akoretwo ho makihitukio ri arikia kuma murango ni akanaga augaga ati marathire na kuma aitukira no aumao athaima au noi ndagwire gikwira sibo wakwa nyu angiaria ri gutuika ni thirikari ikiri atia yugite ni thirikari yaririe wanyita yes ucio ru ni sibo minister angiaria ri uko to reportaga thirikari ni yugite no wanyita yes tondu no meki methirikari-ini president yaria tukaiga thirikari ni ikete atia ni yugite mundu gwitwo county commissioner angiaria ni thirikari na ni hari nyamwire njigua itagwa collective waka hot yes wanyita gutuikaga maundu maria uraria ri umenye urarugamirira kila mundu koguo tungiuka kwaria ndeto cia andani uge ona ndwari ho weri wanyita yes kwi andu angi uraikia rungu rwaki wa bathi now riu they have ganged up yes they have ganged up wanyita yes riu ri muthenya wa rucio ri riu ndi tweterere tukionekana uhoro ni ugeka atia ni ugathie kuria bunge ni ugakinyanira kwina maundu maingi muno mundu gwitwo Rigathi arakiuzwo namo wa mbere he kaundu atindaga agithiruka na ndamenya na ndakwiria kaundu kau no gakamuria ukiona tari itheru uyu athiruka ugu akiuga ati twina macia huru ndari kaundu kau ri kau andu mangirite makagathie na mbere ndere atio kusema yes anyita na ndreciria ke hau ukorwo thiini wa nyamu yo ke hau yes gakuaga ati ukorwo mutiaheanire kura mutikona ki kindu maendeleo mutikona no anyita rutundu twa muthemba ucio riu tu tumwene tio ndreciria okorwo motion iyo ni gatwarwo some of the things iria igakorwo ikimutindika muno ni kau na he kangi indi no ya riri indi no ya Gen Z ya mirurugano ya Gen Z ri president arikia kwaria murakaru muno ri na gacomokie na gukumari-maini ma Mombatha atware onawe haha na ngikwira atiriri tutirega gukona uguo bururi ngikwira atiriri kwi andu riu manyita kibui wega
kau hena possibility ni gakorwo hau no anyita yes na kangi gakorwo ro hau ri thiini wa motion ni okorwo ni gathie bunge ri karia kangi gakorwo ho ri ni uhoro wake na mundu wa DCI etagwo atia mundu ucio neigire mundu ucio ndoe kuruta wira na akiuga mundu ucio wira wake ukoragwo wa witch hunting wira wake ni wa gwetherera tumaundu hiareni there na akiuga ndagi gukorwo gite-ini kiriku kiu bas no menye ritwa riake riahitukitio nu ni bunge ni gacoka rigekirwo kiara nu ni president harabu sirorana no don't stereotype Nyerians. No, I'm not stereotyping. It is you I'm talking about. Just a sirorana. Ajita. And who is the government? I was not consulted. Olera. Na wewe thirikari ni kosa namba igire thirikari-ini thirikari the othe itongoragio na maheni gutire mundu wa ndukanero ni mundu athire truthful thirikari wa undu waidi thingi maginya China atongoria na me thirikari no marahenia muingi rwanyita America taguo ona kuria kungi no riu ungiambia kuga ati ndwari ho ndwari mwire na uri mwe thiini wa main players thiini wa one arm of the government ndiraigua na inyui and decision hitukia we ugira okariwa atiriri ni hamburi atereire ki muriha ndakwira tu maundu tumwe turia turamunyita na turia andu maracuhana tu ni tu waigua akiuga hiaren there na kiria ninge kiramuria muno ri na gikaria nginya ona thirikari ino ri kiria kiramiria piu ri riu twambite riu tukaiga maundu maria mangi mothe kando ri na kiria kiraria ona mwana uyu witu muno ri ona tuvuri turia twaharia Northland twa cucu tuvuri tu uri ramerire manyite mburi macoke amawe bwera ramerire manyite tuvuri bathie begatia toto mani tukiri na tukireo bia atiri ndirukiri aria mangi organizete tuvuri tu tugio mamenye ni tuigana twathiete mathie magure kura tuguragwo moke matucokie maririkane mburi icio ciari cia mutumia wa ndigwa na batimenya kamatia menya moi mundu wakwirirwo ni muthuri 78 mugathie mahoya ma mutumia Mwaje mahoya make na gukaira Jehova yes ogwari nwana maginyita tunyamu tu macoki bara horoho bara no kuhore ngihora bara no kuhore ngihora tondu maundu ma mothe ni maundu maria taru gutire mundu wa organize maundu macio ma mburi umite Nyanza aca kana umite ati githi aca kana andu a Mombatha ti andu a Mombatha aca no andu no andu a guku aria makoretwo maima kama gaito tucokeirio kariko ndo rego tucokeirio kama gaito atigweta ndo karathiete na Sabina muratagu bera kanini kega ni gacokirio ke moko-ini maitu kanyamu murathe uria gutunyaga mutumia turena na nikano ari kada celebrate ga Sabina dinako Biasa ni arata murathe na Sabina no riu kanyamu ke moko-ini maitu rega choki no ithe wendu yatige wajani gire wari live member wa Kano atiriri ora twangirie ku tutangimenya atari kwirora wirora gugekora ku Kaya is a circus. Kaya is a circus. Yes. Yes. Uthia kwirora ugekora ku ena batu tumaga ukarora kona uri o member ku okora wi there. Yes. Riu ndiramenya gu icoka gugikare tondu Sabina ri mena kanini kega ri hena riu hotekeku wa mundu gwitwo murathe na mundu gwitwo kioni mamandikire marwa ma kumaingata kiama-ini yes methe kiama kiao riu amenya ni wari ni nominated kiama kiu
Ori no le oguye mwega. Ori oro kida makamo no kota kiama. Ona keke higo pio. Akono ikirire buke ore kagia miaka yaku. Na bũrũri ũyũ katiba yugaga akorwo kĩama gĩaku nĩ gĩa kũingata ũcoke kũrĩ mũingĩ ũkahoe kura rĩngĩ. Na rĩu rĩ, there is something else. Ũhoro wa impeachment ũmenye wĩna mbunge. Nĩyo ĩna mahinya macio. Yes. Ũcoke ona marĩkania na DP ũtwarwo thĩinĩ wa Senate. Na agĩcoke rĩu agĩtwo nĩgetha nake ethitũre. Akĩyarie wega. Na reke njuge ithuĩ tũgũikara haha. Ithuĩ twĩke atĩa? Tweterere. Twĩrorere. Wishing him all the best. Yes. Tondũ ithuĩ ona tũngĩtinda tũkĩaria tũtirĩ na hinya wa kũgarũra ũndũ ona ũmwe. Especially ithuĩ twĩ nawe. Oja maigaga we are jokers. Yes. Tũmũndũ tũu. Jokers icio. Ũndũ ũrĩa twĩkire ithuĩ twacagũrania tũgĩcagũra mũmbunge waku ngĩcagũra mũmbunge wakwa. Acio rĩu nĩo manyitĩrĩire carpet yothe ithuĩ tũngĩka twĩna gũkũ tũngĩaria ona twarie kĩ. Okorwo rũciũ na nĩ ũkaigua ngwĩre atĩrĩ njiguire kwĩrirwo kana kũrerwo nĩgakwona gatagatĩ ka tũmaũndũ tũu rĩ no tũrĩa ndaikaraga ngakwena handũ hau hatinathiĩ wega he kaũndũ ningĩ karekĩkire harĩa mũthiũrũrũko-inĩ harĩa agĩthora ikia 45 tũkĩaria haha na ngĩkwĩra ona niĩ ũngĩnjĩka ũguo rĩ no tũremwo nĩ kwaria ona ngwĩrĩte sorry ona twĩranĩte sorry no tũremwo ningĩ nĩ kwaria. Ici nĩ siasa na siasa rĩ okorwo ndũrĩ wamenya rĩ itirĩ tha aca itirĩ na arata a thaa ici nĩ matuĩkaga thũ cia thaa ici na thũ cia thaa ici nĩ ituĩkaga arata kĩ o thaa icio koguo this is politics. Yes. Pure politics. Noguo nĩguo ikoretwo igĩthiĩ all through. Exactly. Yes. Exactly. Rĩu reke tũgĩeterere, we are going to wait. Yes. We are shilling. We are here. Yes. To be here. May God make us see it through. Yes. Atĩ nĩ tũkuona ũrĩa gũgacoka gwĩke atĩa gũikare tondũ ngwĩciria nĩyo ĩngĩkorwo ĩ ya mbere ici ingĩ kaingĩ nginya wa thirikari ya Kenya ĩno nĩyo ĩngĩkorwo ĩ number 1 akuga atĩ kwĩ mũndũ warutwo gĩtĩ-inĩ nĩ deputy president tondũ amwe nĩ kũ resign mana resign na arĩa angĩ kwĩrwo kũvutwo angĩ nĩ kũvutwo. This will be the first. Yes. But let's wait and see what happens.